Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. This election will be won on the basis of how well IEBC communicates. In all the observer reports before we came, the main criticism has been that whatever IEBC did well, it never communicated. IEBC kwambĩrĩria wandĩkithia mũnene wa aikia kura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. I want to begin by saying this. This document that was released yesterday is a fraud. We have given a score of 1 out of 10, which is a very generous score, because Babu and the others believed it was -2, -1, but we put all of those together and we have given them 1 out of 10. Mwaho walinda mwananchi gũteanĩria riboti ya maũndũ 10 ĩrĩa yakiranĩirwo kĩrore nĩ mũtigaire Raila na Ruto. If somebody else wants the property outside the court, let them come and see me. Let them bring me an offer. Tell me you have invested 235 million shillings. We want to pay you 235 plus Y. Nyanake kũhithũkĩra mũkawa wa mũteti Rũngũnya kĩra Gĩthumo. Oyo nĩ mũndũ wakua ũmũthĩ wa kana. Nĩtũragĩte andũ atatũ already ũmwe nĩ mũthike. Na rĩu ũndũ ũyũ twaũrora o mũthenya tũrokĩra tũgeterwo kĩimba. O mũthenya tũgokĩra tũgeterwo kĩimba. Rĩu tũrenda irabu ici ciothe hingwo, kadaya kau, majambo macio na takataka icio ingĩ ona nĩ indo nyingĩ tũtakĩũĩ. Na mũingĩ wa Gatitũ Nyĩrĩ taũni kũrũrũngana magĩtetia wendia wa njohi njũragani. Tariki 11 mweri wa gatatu ngĩhoka nĩ watindia thayũ kũrĩa guothe ũkĩrĩ ndoka nĩguo ngũrehere mohoro ma Inoro hwainĩ handũ-inĩ hawa karura wanyu tũrĩtwo rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia na tũkĩambĩrĩria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩhoto kĩa maũndũ megiĩ mawatho JLAC nĩ ĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC atĩ kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 150 kĩrĩa kĩendekithĩtio bajeti-inĩ gĩa kwandĩkithia aikia a kura na kũheo mathomo gĩtikũhutio. IEBC ugĩte gĩtanyĩte kwanjĩrĩria wandĩkithia mũnene wa aikia a kura mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ. Wandĩkithia mũnene wa aikia a kura ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri ũyũ wa Ithatu. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũtabania mĩhang'o ĩno. The issue of voter registration. Chair, is the commission sufficiently funded to conduct this exercise? Chair, if not, at the very minimum, how much would they require from this committee to sufficiently conduct voter registration exercise? Members, that we are fully funded. We have enough funds to run the CVR that we are just about to roll out on the 30th of March. So we have funds on that. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩvoto na maũndũ megiĩ watho, komishoni ya IEBC yũrĩtie kamĩtĩ ĩno kũgitĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ bajeti-inĩ ya kwendekithio nĩguo gĩtikae kũbũrwo igĩca. Stakeholder engagement. You have been awarded. Yes. You want us to ensure they are not touched. They are not 190, yes. We so that is good enough. Yes. Don't cry over that. Yes. It's taken care of already. We won't touch it because we know how important it is. Yes. We must register voters. Yes. When is this just starting? 30th. Because we are recruiting some clerks now. 30th of March. The 30th we are going to launch. Chair, I thought komishoni ĩno yugĩte nĩ ĩrabatara kuongererwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 847 kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. Have the former commissioners gone with the furniture also of the officers? We need equipment. We need laptops. We need a computer to be there. We will need officers. So hiyo kizungu mingi is what it's going to do.
niguo gutabania kithurano kiri na utheri uma na waragania. IBC yugite yonete mabitia manene makomishoni iria cianakorwo kuo ni kwaga mitaratara miega ya ukinyaniria. Komishoni ino ikiuga ni kathikite mitaratara ya kuigana niguo kuthinga mianya iyo. This election will be won on the basis of how well IBC communicates. In all the observer reports before we came, the main criticism has been that whatever IBC did well, it never communicated. IEBC no irabatarania kigina gia ciringi milioni 59 cia gutabania kithurano kinini kia Emurua Dikir kiria kiranyitirirwo ni mubunge Johana Ng'eno. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi county-ini ya Nairobi. Jetago Masi wadia wa Mureithi. Atongoria a mwaho wa Linda Mwananchi matongoretio ni Edwin Sifuna ni mateanirie riboti ya kamiti iria yamuritwo kwaririria ngirimiti iria yekiranirwo kirore gatagati-ini ka mutigaire Raila Odinga na President William Ruto mwaka muhituku. Maugete maundu mamwe maria mari ngirimiti-ini iyo thirikari ndihingitie gukumakiregana na kuongererwo gwa thiku 60 niguo kamiti ino irikie wira wayo. Gishimo Joseph ena riboti makiria. Mwaho wa Linda Mwananchi matongoretio ni gavana wa Siaya James Orengo na senator wa Nairobi Edwin Sifuna ni mareganite na macokio ma kamiti iria yathurirwo kwariria maundu 10 mwaka muhituku na President William Ruto na mutigaire Raila Odinga. Start on the right. Maretie muthenya umwe tu thutha wa kamiti iyo kuna President Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga riboti ya ngirimiti iyo iria maugite ati gutire wira mabata mararutire na guteaniria ihinda ria thiku 60 iria kamiti ino erongereirwo. This document that was released yesterday is a fraud. This document is a fraud. Observers would also have noted that the president purported to extend the mandate of the committee by another 60 days in the same meeting where Dr. Oburu Odinga had earlier argued that there was no time limit in the implementation of the MOU. Listening to them yesterday, the first thing they said in stopping wastage was doing away with the spouses and all those shenanigans. Maugete ripoti ino iri na mahoro maingi na maria matana murikwo aria ni hamwe na ungumania honge-ini citiganite makiria ruhonge rwa ugima wa mwiri kugerera SHA ngombo nyingi cia mbeca iria iracoka kungumio gatagati ka mangi. We have a problem in the Ministry of Health from personnel management all the way to how SHA is being run. We have what we call conflict of interest. Borrow money for recurrent expenditure. We borrow money to loot as a nation. And the moment you loot that money, that debt becomes unproductive debt. The debt that we have is not productive. Atongoria ningi na matetetie thirikari ni kuga ni kuri haria magurarite kana gukwira mirurungano-ini kuona niyo macungiririe President Ruto na Raila Odinga guthondeka kamiti ino na gutiri undu uhani. We are told there'll be 2 billion in the supplementary budget. It will be brought to the House. We will pass it. Who knows how they arrived at the 2 billion? Who knows the number of the victims? Who decided that a broken leg is worth this? Utaburukia wa mahinya nuonekete kuraraka atongoria ya aria maugite ni gicionoko kuona magavana makiaga gutetia kigina kinini kiria maragairwo kuona mahetwo ciringi bilioni 420 mugaru na kiraniro kia ciringi bilioni 450. We have now just processed the budget policy statement. It is talking of 420 billion shillings. Yesterday, the National Assembly passed the Division of Revenue Bill with 420 billion. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mamenereirie aruna wa kĩama kĩa ODM makiuga nĩ marekete President William Ruto gũthũkia kĩama gĩkĩ makĩhĩta matigwĩtĩkĩra gĩthire thutha wa gwatũkana maita merĩ. We also have spoken about the respect and integrity of political parties, the respect for integrity and independence of political parties, which Ruto has violated to the extent that ODM is no longer recognizable as a political movement. We must make sure that ODM as a part of the people must be reclaimed by the people. And we are lucky that the Secretary General is with the people.
Linda Mwananchi mekwaragia hindi ya kuruguria riboti iria ironania mahoro ma riboti iria iraneanirwo kuri president. Congratulations. Handu-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph. Maafitha borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na nyanake iria itharĩkĩire mũkawa wa mũteti Irũngũ Nyakera mwena wa Gĩthumo. Thĩinĩ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩhanĩkĩte kĩroko kĩa wakerĩ, Nyakera augĩte acũngĩrĩirio kũrathũkia mĩcinga igũrũ itemi-inĩ ĩrĩa kũrutũrũra nyanake icio, akiuga irahũthĩrwo kĩũteti. Jenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Gĩthũkangia ũrĩa ũrahanĩkire mũkawa wa Fairways mwena wa Gĩthumo thutha wa nyanake itaramenyeka kũtharĩkĩra, macio mothe makĩoywo nĩ video ya CCTV mathaa-inĩ ma thaa 11 cia kĩroko, harĩa mũndũ ũmwe ũretuĩte mũgũri aratongoririe nyanake irethaĩte na matharaita kũingĩrĩra kĩhingo kĩnene thutha wa kuoha mũrangĩri. I fired in the air. The hotel had a lot of guests, and we did not know what these criminals would do because they were carrying all manner of crude weapons. At that point, they dispersed. Nyakera aragwetania ngero ĩno no teti kumana na mũrũgamo wake gũkorwo arĩ wa mũng'ethanĩro ndeto-inĩ ĩrĩa iracora mbica njũru ya wanangĩki ũrĩa Nyakera arekũa ũhuhĩrĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Lake Basin Development Authority. Ndeto ĩrĩa rũhonge rũrũ ĩreganĩte nayo rukiuga Nyakera nĩ ararĩ na thirĩ wa marĩhi ma nyũmba. Rugĩte mũkawa ũcio ũkoretwo nyũmba-inĩ ĩyo mũgarũ na watho, makiuga nĩ marahetwo notithi ya gũthama tarĩki 12 nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 25 arĩ marĩhi ma nyũmba. No mũkawa wa Fairways nĩ wathire igoti-inĩ na kũrũgamia matikarutũrũrwo tarĩki 25 wa ĩrĩ, watho ũrĩa wacokire kweherio nĩ tribunal tarĩki 9 wetatũ. Nyakera augĩte nĩ akoretwo akĩrĩha thirĩ ũcio, no kwĩna mũtongoria wĩ thirikari-inĩ ũrabanga njama ya kũmũrutũrũra akĩenda kuoya mũkawa ũcio. There's absolutely nothing that anybody can use outside the law to access the property. If the law comes in and says, Nyakera, you can leave the property, I will leave it because I'm a law-abiding citizen. If somebody else wants the property outside the court, let them come and see me. Let them bring me an offer. Tell me you have invested 235 million shillings. We want to pay you 235 plus Y. Maofitha borithi nĩ marethana na nyanake iria iratharĩkĩire mũkawa ũcio makĩenda kwenjera n'ũyũ ũramatũmĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Tukiuma mwena ũcio wa Gĩthumo tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mũingĩ wa taũni ya Gatitũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa taũni ya Nyĩrĩ nĩ morĩtie thirikari kũhinga irabu thĩinĩ wa taũni ĩyo thutha wa ikuũ 4 cia arũme iria irerĩkana iraumana na ũnyui wa njohi njũragani mwena ũcio, gũkũ atatũ magĩkua kiumia gĩkĩ. Aikari marauga nĩ gũkoretwo gũkĩendio njohi ĩtakinyĩire ikĩro, gũkũ magĩcakaya kuongerereka kwa namba ya irabu mwena ũcio. Thina wa ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri no thiĩte na mbere ũgĩcokaga ona thengia wa makinya marĩa thirikari ĩtacukĩtie kũhukia thĩna ũyũ. Ciana citũ nĩ ithirire, nĩ ithikirwo. Mwena wa Gatitũ Nyĩrĩ, mũingĩ wa mwena ũyũ ũrũrũnganĩte na kũhinga barabara magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa mĩaka 40 ũrĩa ũrerĩkana akuĩte thutha wa kũhĩnda njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũyũ. Ciana ici cirarwara kana igakua nĩ customer ciakwa. Kũngĩtuĩka rĩu nĩ megũkua kana no tũraheana gũkũ rĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno tũrĩ andũ a biacara. Na ndĩ mũrakaru mũno niĩ nyuma mwe wa kuona mwanake ũcio ndĩ wa mbere harĩa twakora andũ hau ũguo maketete macumbaire hau kwariga nĩkĩ twambĩrĩria mbuto rĩa atumia atatũ hau ũyũ nocio twamĩthanda. Mũingĩ ũyũ ũgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũheana marũa ma ũruti wĩra wa irabu mwena ũcio gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makĩenda irabu ciothe ihingwo kaimana. Njohi ĩno nĩ ĩcokete irabu gũkũ nĩ ta 40 andũ arĩa aingĩ mehithĩte gũkũ marendia tũcohi tũtarĩ na kĩene. Rĩu ithuĩ rĩ no tũgĩkire ciana citũ ithire o mũthenya tũthike twĩna kĩrĩro kĩnene mũno na tũrenda kũhoya thirikari ĩno twathurire tondũ nĩyo ikarĩire gĩtĩ ĩtĩkĩre kumĩra ĩtũteithie handũ ha tũkinya handũ twĩteithie. Nĩ hinya mũingĩ mũno rĩu nĩwona
tana tare guthie ndirathie no ni njohi riku ni ndirari thibitari muthenya ungi ni undu wa njohi ici na ici uracikora cikomete gwithie njira-ini kiroko ni makomire ona kaigwa maundu manene muno amwe ni marekwo nginya Sodomi tondu ni merigirwo kukagĩa na aganu wa mĩthemba mĩingĩ muno matiraruta wĩra kwao ni tũngĩhoya thirikari ĩnine njohi ĩno ni auga ati kuri mundu ukuire no kuri ungi uri muchari nake wakuire iyo no undu wa njohi icio na andu aria monjete kahinda-ini gaka including kana gaitu ndeigua karatahika thakame kari nyumba. Kuringana na Isaac Iregi uria uhurukire arauga amanyithirio gikuo kia murio rucini guku akiuga mwanake wake ni arakoretwo agumeirwo ni thina wa unyui wa njohi. No andu aria marari nao ni mararemirwo ni mararigirwo ni maronire ndahota arakirwo akome handu hau na riu gukoma aragikoma kia biu no waigua ithuĩ twamenya kĩroko niĩ ndamenya kĩroko thaa ithatũ nĩrĩo ndoka ndakora arĩ haha komete no nĩ njohi ti kĩndũ kĩngĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tugithie nja wa thingo cia Kenya, bũrũri wa US nĩ ũtharĩkĩire na gũtuthũra meri 16 cia mbara iria irerĩkana nĩ cia bũrũri wa Iran iria irĩ gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ nikuo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta mothe ma thĩ mageragĩra na kũhingwo gwakĩo nĩguo gũcũngĩrĩria mathogora ma maguta kwambatĩra. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro makĩria. Orĩrĩ mbara gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Kũringana na mbirarũ cia bũrũri wa Amerika maugĩte nĩ maikĩtie nduthũki na gũthũkangia meri 16 cia bũrũri wa Iran na iria maraumbĩkĩte maĩ-inĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Hormuz. Meri iria cina ũhoti wa gũtuthũra kĩndũ gĩothe kĩragerera gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ kĩa Hormuz nĩ gĩa bata kũrĩ thĩ ng'ima kuona nĩkuo gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta mothe mageraga. Na kumana na ũgwati ũyũ, President wa Amerika Donald Trump nĩ arahete mũkana bũrũri wa Iran ũtige kwamba nduthũki gĩcigĩrĩra-inĩ gĩkĩ kwaga ũguo atuthũre meri ici ciothe. Hingwo gwa gĩcigĩrĩra gĩkĩ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria thogora wa maguta kwambatĩra thĩ ng'ima na oho kwambatĩra kwa mathogora ma indo iria ciumaga nja wa bũrũri kuona meri nyingĩ cia mĩrigo na maguta igeragwo haha. O haro-inĩ ĩno andũ ana nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkua Dubai. O nĩ thutha wa nduthũki igĩrĩ cia bũrũri wa Iran kũgwa hakuhĩ na kĩharo kĩa ndege tharĩkĩra-inĩ cia Iran kũrĩ mabũrũri ma Arabu arĩ hamwe na Saudi Arabia na Kuwait. Ona gũtuĩka mbara ĩno ĩrĩ mairo makĩria ma 700 kuma bũrũri wa Kenya yathiĩ na mbere morũrũ mayo nĩ makũhutia bũrũri makĩria hoka nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre na oho kũgwa kwa mathogora ma indo iria twendagia nja ta macani, kahũa, nyama igũrũ wa indo ingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ministry ya maria maturigicĩirie kugerera rũhonge rwa NEMA rĩu nĩ gũkorwo na ũhoti wa gũthũrima thĩna wa ũthũkangia wa rĩera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa kũrugũria mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũrahũthĩra ũtaaramu wa AI nĩguo gũthima marĩa marahanĩka rĩera-inĩ mathaa 24. Akĩrugũria mũtambo ũyũ, Minister wa maria maturigicĩirie Deborah Barasa augĩte nĩ ũgũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũhĩtana na thĩna wa gũthũka kwa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ya mahũri na ya njĩra ya kuhuhia na makiria mataũni-inĩ manene ta Nairobi, Mombasa, oro ũndũ ũmwe na Kisumu. Kate Muthoni ena riboti makiria. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũkinyĩra mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ ta bũrũri wa Singapore. Ministry ya marĩa maturigicĩirie rĩu nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu ũrĩa ũrĩhũthagĩra ũtaaramu wa AI nĩguo gũthũrima na kũng'ethanĩra na thĩna wa gũthũkangio kwa rĩera. The introduction of this system represents a major step forward in not only strengthening environmental compliance and enforcement, but also supporting evidence-based policy decision-making, which will enhance the protection of public health and the environment. Mũtambo ũyũ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ rũhonge rwa NEMA ũrerĩkana ũkũgathĩkwo iganda-inĩ na kambuni-inĩ itiganĩte kũrĩa ũtaaramu wa AI ũrĩhũthagĩrwo gũthũrima ũtheru wa rĩera mathaa 24 na kũrekereria riboti cia ĩmwe kwa ĩmwe o hamwe na mĩkana ya wĩhũge. We are going to have the main control room at NEMA headquarters where we shall set up the screens and the gadgets to receive
data from the field directory on real time, and we'll have people monitoring and analyzing that data and advising the authority on issues of emission spots for air, water quality and noise. Ni mutambo gathiririo ukierekana gukorwo na uguni munene hari kung'ethanira na thina wa mirimu ya mahuri o hamwe na njira ya kuhuhia iria ikoretwo ikigomera aikari a matauni manene maria makoragwo na iganda nyingi. Air pollution remains a major environmental and public health concern across Africa, contributing to over 1.1 million premature deaths annually on the continent, according to the Health Effects Institute State of Global Air Report. In Kenya, estimates from the World Health Organization indicate that about 19,000 deaths each year are linked to air pollution. Kurerekana mutambo uyu ukwamba kugathikwo makambuni-ini iganda-ini o hamwe na kambuni cia guciarithania hinya wa thitima mbere ya utambitio miena ingi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Itora ria Maharawe Buye rigicakaya kurumirira mutino wa farafara wa utuku wa muthenya wa Jumatatu uria uraninire andu 15 kiha giki gikirire makiria family-ini imwe iria rakwiriirwo ni andu 6. Rukungu rwa mutino uyu rukihorera family ino irarigwo ni gwa kurutia kuona matiri no hoti noguo marakaira thirikari kumateithia kuhurukia endwa wa Ngui wa Mwangi eno horo makiria. Thiku imwe thutha wa andu 15 guthirira mutino-ini wa farafara uria uronekire Maraha Webuye itura ria Sipara gukirite kieha family igicakaya endwa ao. Orito wa mashakaya maya ukireire mushini wa Muthikabu David Simiyu wa ukuru wa miaka 70 uria ciana ciake 6 irathireire mutino-ini uyu. Mimi nimepoteza familia, ndugu yangu anaitwa Ray Museveni, na kweli ni uchungu. Hata mimi mwenyewe nilishtuka, mimi mwenyewe ni mgonjwa, hata mama yangu pia ni mgonjwa. Ndugu yetu wa baba yangu mdogo alikuwa amegongwa na amefariki, yuko barabarani. Sasa unajua ni karibu na watu watu wa nyumbani wengi wakakuja kushuhudia ni ukweli amefariki. Ndiposa walivyoenda sasa kushuhudia, sasa watu kwa ile hali ya mshangao wakapata ya kwamba ni ukweli ndugu yetu Kiravin Fundia Kaburu amefariki. Sasa watu walivyokuwa pale wakiangalia wakichungulia, lori ilitoka Kitale ikawa imepoteza mwelekeo na ikawapata kando ya barabara. Mwanake wake wa ukuru wa miaka 23 niwe uragite na mutino wa nduthi agikira farafara na riria andu ao marathiaga kumuhonokia niho tirera irokire na kumahata gukirikana ni breki iratuite na macungiriro andu ange 18 marathira. Ndugu yangu alikuwa ameenda kuoka wale ambao walikuwa wamepata ajali. Baadaye gari ikakuja, nikasikia imewakonga wote nyuma. Ndugu yangu alikuwa kwa ndani pamoja na mke wake. Ndugu yangu ameenda, bibi yake kwa hospitali amevunjika mkono, pia na miguu imeumia. Itura riri ria Sipara hamwe na andu aya 6 wa family ino no kurabangwo mathiko mangĩ ma andu 3 aria no andira ciao. Mtoto ambaye amelala ni mchukuu wangu. Ilikuwa kifo ambacho kimefyeka watu wengi kutoka kwa eneo letu hili. Niko na bibi yangu amefariki kwa ajali ya barabarani. Sasa mimi mwenyewe ninaomba serikali itusaidie, kwa sababu kwa hiyo kijiji yetu, ama hata sio kijiji, ni kwa ukoo, tumepoteza watu zaidi ya 9. Murigo wa gutafania mathiko ma andu aya ni undu uremereire family ici riu magikaira thirikari kumateithiriria. Sijui tufanye nini, hata tukisimama kuachira kupanga mpanga ati tuchange tusika watu wetu hatuwezi, hata karama tu ya mazishi peke yake hatuwezi. Na ndio sababu nimeshukuru wapendwa wametutembelea ili Mungu afungue njia, msimame pamoja nasi, mtusaidie, maana hiki kijiji hatuna uwezo. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, utoe amri siku ya leo ya kwamba hizi familia za watu 9 wa area hii ambao wamepotea wote utafanya mazishi ya pamoja kwa shule hapa Sipala ama shule ya Malaa, na hiyo mazishi serikali isimamie, sababu hizi familia kwa kweli Mheshimiwa Rais hawajiwezi.
Andũ angĩ 16 arĩa marahonokire mũtino-inĩ ũyũ no marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Webuye. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na thutha wa riboti ĩyo ya kĩhakuma mwena wa Webuye tũkwamba twĩkĩrie oro hanini nĩtũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV ndũkehere mĩtambo-inĩ. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band. A spoonful of difference. Halo, halo, my friendy. Eyo ne thimu yaku hau. Taba omioe guonie. No amioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora Otuaro broti de Kefioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko gokoreta gokora 50 by 100 no 160,000 na title deed Oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leuto kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes netakonyo. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Gano ndio kibuko yao. Emelok nanana lelelek iyara talale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. We mushiarika na murutu oretha college karibu Transafric College Thika Town kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Mid-month doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts.
Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro mwingi wa itura ria Wangige ni ururunganite nginyagia ceceni-ini ya borithi ya King'ero mwena wa Kabete magithingiriria borithi gutacukia makinya ma kuhukia wikinae na guthingiriria mwikuiro uria uracukirwo kuraga mwendo wake akorwo agikio ngono. Aikaria itura riri marakuruhania kuongerereka kwa wikinae no nyui mukiruku wa njohi cia ibango. Mwandiki witu Charles Agikuga wa Kariuki ari no horo makiria. Aikari a itura ria Kiahuria Wangige marurunganite nginyagia ceceni-ini ya borithi ya King'ero Kabete magikaya ni wongerereku wa wikinae itura-ini riao guku makienda umwe wao uria wirigite kuragwo kuheo kihoto. Ni tunogete ni kuragirwo ciana citu ati tondu wa njohi kana gitumi kiria kingi ithu turenda haki ya Njeri nigetha tumenye atiriri Njeri tondu ndari uru na mundu ri aroririo ki. Aikari aya marenda mwikuirwo wa ngero ino iria irigite kuhuanika kuria mwiri wa muiritu wakorirwo kwa mwikuirwo nyumba thutha wake kuoneka nake ria muico makinywa macebebo. Athuthurio family ya Ifanjeri igikaya mwendwa wao kuheo kihoto na gikuo giake guthuthurio. Aroneka guthitwo na kindu gitekumutema kindu brand na akamondeka mutwe na thutha agacoka guoko nitakurari kuniku korio ni aronukite fiu na akaira muno akaira fiu na postmortem wiraugire ni kuragwo na agacoka agaitiririo acid. Aturi a itura riri ria Kiahuria Wangige marakuruhania wikinae na ngero iria ikoretwo ikihuanika guku na wongerereku wa cienderio cia njohi, uni wa watho wa wendia wa njohi na waganu uria umanaga na uriu wa ndugugio iria inyuagwo guku na makanywa njohi ritagiriire na niwe ratuma kaingi makorwo makiingira mitego-ini iyo. Koguo no ndimathaithe muno memenyerere muno munywire wao wa njohi. Ugoko gakora nginya nyumba yaku ni ndue gutire na security gokware gutire andu mararema tondu raumagara wira wonu uri urathi watuirio ugicoka gakora ni gutuirwo ngoko ni cithire nyumba ni tuirwo indo ciaku cia nyumba ni cithire tondire na security enough. Borithi ni mahotete kuhoreria rurungani na kumathathaurira makinya maria matacukitio gukinyiria riu. Obithaa munene wa ceceni ya King'ero Francis Beria akiranira mwikuirwo ni egukinyio igoti-ini kuona ni muikie ngono na uthuthuria no urathie na mbere. Amepewa 21 days remand. Aweza akachiliwa. Sasa akiwa hapo ni mali ya koti. After 21 days anarudishwa kotini tena to take plea. Remand inaenda wapi for 21 days? Remand hiyo iko wapi for 21 days? Ako King'ero police. Njeri ni ahurukitio kuria kuringana na family. Muthurimi wa miri augite Njeri aguthirwo na kindu giturumbaru mutwe na gucoka guitiririo acid ciega-ini imwe ciake cia mwiri. Handu-ini ha Inoro TV kuma Wangige Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Uria wari munene wa mutongoria wa kiama kia UDM David Maraga ni akomithitie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ihotorete kunyamaria. Akiaria icera-ini riake kaunti-ini ya Kirinyaga, Maraga augite ati thirikari ino niremetwo kuhurana na ungumania na iranyita mbaru kwitukira tabarira iria ciagiriire guteithia muingi. Boni Wathuku ena uhoro makiria. Icera-ini riake kaunti-ini ya Kirinyaga uria ari mucirithania munene na mutongoria wa kiama kia UGM David Maraga augite ati thirikari ya Kenya Kwanza ndiri na kionekio giothe kuri muingi na ati yagiriirwo gukorwo ikiinuka mwaka-ini wa 2027. Maraga augite ati ni giconoko kinene kuona ati muingi no urathie na mbere na kugumirwo ni mathina ma mathomo na urigiti, indi mbeca cia muingi no guborwo iraborwo. Sijawahi kuona serikali ambao inaibia watu wake kama serikali hii. Si tuliambiwa SHA ndiyo itafanya kazi? Ikalipwa 104 billion. Jana tuliambiwa 50 billion imeenda na SHA imepita namna hii.
ahugite ati angikayukia wathani ungumania othe magatungio rucamio rwa watho kuona ati matiagĩrĩirwo gukorwo magĩikarania na mũingĩ. Mimi nataka kuhakikishia hivi, mkinipa hiyo mamlaka nitahakikisha ya kwamba hiyo wizi wa mali ya serikali ya umma imesimama mara moja. Hii pesa inaibiwa kupitia kwa budget. I will stop it immediately. I'll stop that immediately. Nĩorĩtie Akenya gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na njĩra nene na nĩguo mahote kũhamũrithia thirikari ĩno, akiuga atĩ kura no yongo ya Mũkenya. Kitu nawaambia Wakenya wenzangu, sabadari kila mtu awe na kura. Mwaka ujao tutoe hii serikali iende nyumbani. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Muraia wa bũrũri wa China Zhang Kekun ni akinyĩtio mbaũ-inĩ thutha wa kũnyitwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta akĩgeria gũkungia Queen cia mũthũa. Kũratuĩka araikĩtie mũthũa ũcio cuba-inĩ hamwe na kuohania ĩmwe tishu-inĩ mbere ya gũikio ngono. Mwaka-inĩ wa 2025 raia erĩ a bũrũri wa Belgium na erĩ a Kenya na Vietnam no manyitirwo na mĩthũa 5,000 area yathiaga bũrũri-inĩ o wa China. His luggage, personal luggage, was searched, and within that luggage there was found 1,948 garden ants, 1,948 garden ants. Yes. Yes, Your Honor. They were packed in specialized test tubes. We have mentioned this in our notice of motion. They were packed in small specialized test tubes, which is now a departure from the syringes that we saw in 2025. In view of this, I find it fit to grant the prayer sought. Therefore, I grant prayers 1 and 2. The respondent will be detained at Langata Police Station for 5 days. Okay, you stay for 5 days. 5 days and then you come back. And for the forensic exploitation of the iPhone and the MacBook. Mention will take place on the 17th of March to confirm compliance. Mihango heo kui kuma Jafini Soilo guthi shuriri kuitukira darasha ya demu ya Sasumwa mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua ni hotomete thutha wa darasha yo guthukio ni mũiyũro. Mũingĩ rĩu ũrenda darasha yo ĩthondekwo na ihenya kuona ni ũgwati mũnene. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Aikari a matura ma Soilo Jafini na Shoriri makoretwo marĩ na thĩna wa kumĩria irio mĩgũnda-inĩ kuma rĩrĩa darasha ĩrĩa ĩkĩranĩirie demu ya Sasumwa yathũkirio nĩ maĩ ma mũiyũro kiumia gĩthiru. Biacara mwena ũyũ andũ marathiĩ kilomita nyingĩ mũno. Rĩu no tũhoe thirikari ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ ona ihenya ũtũra kũngĩhotekeka. Bara ĩno tũthondekerwo tondũ barabara ĩno ithuĩ security ya maĩ maya na barabara ĩno nĩyo ĩkoragwo tũrĩ okuo tondũ gũtirĩ demu compound nene teno. Maugĩte darasha ĩyo ĩtigĩtwo ĩrĩ ũgwati kuona nĩ ihinda o rĩothe ĩngĩtoberera na ũguo makĩenda ĩthondekwo na ihenya kuona ona ciana cia thukuru cikoretwo cigĩthungũka kũraya. Arĩa marĩ Shoriri tarĩu ĩna makĩria ma thikũ 5 kuma rĩrĩa iyũrire na kuma rĩrĩa yatuĩkire. Andũ macoka ata kilomita 10 magĩgathiĩ Jafini tondũ Jafini nĩkuo taũni yao. Irio citũ gũkũ nĩ kũndũ kũkũraga mboga na waru. Gũtirĩ ngari ĩngĩhota kũgerera darasha-inĩ ĩno tondũ nĩ momoku na nĩ thiru. Nĩ darasha ĩnyitithanĩtie matũra marĩ na bũthi wa irio ũndũ ũrĩa waya gũcũngĩrĩra hathara makĩria kũrĩ arĩmi. Na ciana nĩ iraga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa darasha tondũ nĩ ũgwati ota ngari nditũ ndĩngĩhota gũkĩra harĩa na mũrigo no kũmomoka ĩngĩmomoka na ithuĩ tũrenda tũthondekerwo darasha. Maĩ maya makoretwo magĩthiĩ kũrĩa Nairobi na makontrolagwo nĩ Sasumwa Dam. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ na Nairobi Water ngakĩrigwo atĩrĩrĩ darasha ĩno ĩbatiĩ gũgĩthondekwo nũ tondũ rĩrĩ kuma ndĩ primary darasha ĩno na ndiathiaga cukuru ta mĩaka 20 mĩthiru. Darasha ĩno ndĩramĩkoririe ũguo ndamĩtigĩte na ũguo. Koguo Nairobi Water please and the county government you can join hands together to make sure these bridges already complete. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Komishoni ya mathomo ma university ni yandireire gukanja marua ma university 15 guku bururi-ini aria makoretwo makiana mathomo maria matetikiritio. Ndeto ino ni kuringana na murugamiriri munene wa komishoni yo Mike Kuria uria waritie hindi igongona ria kwambatiria ngathi thukuru wa mathomo ma urigitani wa Outspan uria ukoragwo kaunti-ini ya Nyeri gutuika university thutha wa gukorwo uhingitie maria mothe mabataranagia thukuru gutuika wa gikiro kiu. Ihinda-ini riu thukuru ucio uria ugucoka gukuranwo ta Outspan Global University ugite ugukorwo kihimbirio heani wa mathomo kuri arutwo ukihũthĩra technology cia kiriu rĩrĩtana ria gucenjio kwa mutaratara wa mathomo ma arigitania guku bururi-ini kuiganania na uria urutanagwo kimabũrũri rĩikĩtio. Close down graduation for any of the bogus universities. I think we will not tolerate, we will not allow institutions to operate in this country if they are not accredited. Of course, criminals commit crime, but they don't tell you they are about to commit crime. So you catch them in the process of their committing crime. If we do, we'll close them down. We'll hunt them down. As you know very well, this is the right time for Outspan Global University to be born. Why? CBE, those Kenyans are on the way. Those Kenyans that are driven by competence. We are targeting those children that have passion. We shall embrace positively technology. AI is a friend. And that is why these children, they know how to... Not only technically competent, but also ethically grounded, compassionate, innovative, and socially responsible. This is a niche that Outspan Global University has deliberately chosen. Ripoti yo ni gukorwo igitutwara kana igukorwo tugikiria orohani ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ndagika itari coho tukehere mitambo-ini. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant? That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. We mwega, jitago Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba. Nidaturaga ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga. Nindethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa. Nindoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Muikari wa Kagundo Road, Kamuru, Joska na matora maria marigiceirie. Ndeto njega niyo eno. Riu shopping yaku remekaga o hau hakuhi thiini wa K26 Mall. K26 Mall kwina supermarket yake riu ya Mathai, chemist, mikawa, beauty palace, duka cia thimu na indo ingi nyingi. Oho kuri na thoko ya mama mboga ya kwendia indo ciothe cia thoko. Ndukaurirwo ni mbura kana ohie ni riu ogithie thoko. Uka K26 Mall, ugura indo na bei bacirire ta riu twina offers. Ohoro makiria tuhurire thimu 0738 047 028 kana tucerere K26 Mall, Mathai Supermarket. Kila kitu, kila siku. Your future is calling. Join Thika Institute of Business Studies today. Looking for a course that leads to real opportunities? Join Tibbs College. We give you the perfect chance to pursue your dream career in hospitality, journalism, health sciences, ICT, cosmetology, fashion and design, business, engineering, tourism, driving, and more market-driven courses. At Tibbs College, learning goes beyond the classroom with practical training, academic trips, mentorship, and attachment opportunities that shape your professional journey. Tibbs College, the highway to future success. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara
Goko mwena wa Nasho Kikuyu twena broti cia 50 by 100 iriganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mekoyo-ini. Thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12. Kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira. Tuhurire thimu 0716373737. Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Some kids are just a step ahead. The winning difference? A spoonful of Blue Band. The only one with the right levels of omega-3 and 6. Blue Band, a spoonful of difference. Kwegwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku rwetaro gambi ukuhihinya *860*280# na uririkane Inoro nikuo mucie wa aini othe. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nyoritie thirikari kugacirithia mathomo ma kothi cia moko bururi-ini, akiuga ministry ya githomo ndikoretwo ikihuthira mbeca uria kwagiriire. Akiaria thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiharu TVC tauni-ini ya Kiambugi hindi ya kuhingura irathi njeru iria ciakitwo na kigina kia NGCDF, Ndindi oritie thirikari itige kwiranira ati ni nyihitie fithi ya thukuru ici indi yonanie na cieko. Victor Kinuthia enohoro makiria. President William Ruto niwe oraniriire ati thirikari ni irikitie kunyihia fithi ya arutwo thukuru cia kothi cia moko guku bururi-ini. No kuringana na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ici no ciiraniro cia maheni kuona kwa ihinda iraya ministry ya githomo ndikoretwo igituma mbeca cia arutwo aya mathukuru-ini. Tunaona serikali wanarushiana mambo maneno. Mara wanasema school fees ya TVCs ati itakuwa over 100,000. Mara wanasema ni 67,000. Mimi nimeongea na principals katika TVCs katika nchi ya Kenya. Unfortunately, as Kenyans are katika nchi ya Kenya, serikali ikisema kitu, there is very low level of trust. Kwa sababu hata capitation ya last year katika TVCs zetu, serikali hawakutuma. Ndindi arauga handu ha kwiranira ati fithi ni nyihie, thirikari yagirirwo ni gwika na cieko. I want to tell those who are in government, school fees and capitation is not dispersed through the word of mouth. It is dispersed through sending money to our learning institutions. Schools are not run through words of mouth. Schools are run through money. Na nyinyi wizara ya elimu mtume pesa ama ni sisi tutakuja kusomea katika hizi TVETs. Oroho no amenereirie mawatho meru maria ruhonge rwa NTSA rukite namo kuri aria magarara mawatho ma barabara marituagirwo, kiuga ni makuhinyiriria Kenya na marongoreirie gutongia andu atanagweta. Ukienda kuruka bump waone hujaruka bump vile inafaa. At NTSA through ukora, through fraud called a PPP being perpetuated by the same people claiming ati wanasimamisha watu hapo kusema kamera ziwekwe. Their company ati 42 billion shillings. Na hii mambo yote inaitwa PPP. Kwanza hiyo ati wanajipea kadarasi ya 20 years. Can you imagine that? Wakenya tutakubali hayo? Is it even possible? Aritie hindi ya kuruguria irathi njeru na iria cietanitio na president wa tene Mwai Kibaki na iria ciakitwo na kigina kia ukuria wa matura NGCDF thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kiharu TVC. This infrastructural growth has not only improved the way we look, our outlook,
even the quality of training. Our area MP ni shujaa wa TVET. Nataka kumshukuru sisi kama wilaya ambayo imepewa the mandate of skilling the young people. He has been very assistive to our mandate. You are getting the right skills and the market is ready for you. Wale ambao wanafanya cosmetology, I am an investor in that industry ya beauty. Na huko nako acha nikuambie, nawe mwetereire kumweterera. Ona twahinyererio na twaga mbeca, atumia maguta no ngemekatia matingetigana namo. Kwa hivyo mfanye bidii, hiyo industry pia inawagojea. Wa Kiharo TVC, nyinyi ndio mtakuwa mainjinia wa kesho. Nyinyi ndio mtaajiri wale wako university. Kwa sababu future of Kenya ni viwanda na technical courses. Ribotera Inooro TV kuma Kiambugi Gaturi Kiharo County ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Fururi nduri no nyihu wa fataraitha ya kimera giki na gathina karia kariho kari ka kumakinyiria mborera yo thito-ini cia NCPB. Iyo ni ndumiriri ya Minister wa Urimi Mutahi wa Kagwe kuri arimi guku fururi-ini thutha wa arimi aria makirie kuhanda kwambiriria guteta gucererwo gwa fataraitha ya thogora wa thi iria mafataraga mahindi ya mahanda neria itari irakinya thito-ini cia thirikari iria makuhiriirie. Mwandiki witu kama wa Mwangi ari na ripoti makiria. Ituri-ini itiganite cia bururi arimi mari ihenyi-ini ria gutigira mbura ino ya mahanda ndinatuika kamuira mathecereirie mbegu cia kimera giki. Indi o uria matuko ma kuhanda marakuhiriria arimi ni mambiririe kwagaga ni gukorwo thito cia NCPB gukorwo itari fataraitha iria marafatara hindi ya mahanda na iria matari maramenyithio ikamakinyira ri. Tunazunguka tunaambiwa inakuja lakini haipatikani. Sasa tunachukua tu yenye iko, ni kwa sababu sasa tukigojea tena mvua hiyo inaenda, si lazima tupande tu, hata kama tutapana na yenye tutapewa sini sawa tu, ingawa sio hiyo yenye tunatarajia hiyo. Wakulima wamekuwa wanahangaika hapa wakitaka mbolea, lakini hakuchukua na mbolea, but leo asubuhi tumeona wametuletea mbolea ya NPK 23 na DCP, ambapo wakulima tunasema wanaamini mbolea ni mbolea ya Marakwe short season, ambapo saizi wanapanda mahindi. Macera mare mithito-ini cia bodi ya kaunti-ini ya Trans Nzoia maramatiga magirikite makihundrwo na mucii na kumatigana wagagu wa niri mborera iyo kumakinyira thirikari ikimerera mborera iyo kumakinyira kiambiriria-ini kia mweri wa kana. Tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month, of which early April, na early April itakuwa imepita planting season. Kuringana na ministry ya urimi ona kuri uguo bururi nduri no nyihu wa fataraitha. Minister Mutahi wa Kagwe akiuga thina munene uria uri kuo ni wa unyagia wayo kuma kuri aria mamirehaga. The suppliers of fertilizer have fertilizer. Some of the ones who have not been delivering because of the slowness of the payment of subsidies have begun to do so, because as you know we are passing supplementaries in the next 2 weeks, but they will also be paid some money upfront even before the supplementaries come. So we are assuring the suppliers not to worry. They'll get their money, but we are also assuring the farmers not to worry. We have enough fertilizer. Kuringana na Kagwe, mehuko milioni 3 ya fertilizer nirikitie kunyagio kuma Dithemba ya mwaka muhituku, na mehuko milioni 1.5 iria ri moko-ini ma aguri ni kunyagio ica ikuhi agithingata arimi kugia na wetereri. The reason why is a scrambling for fertilizer is logistical issues. We are working on them. I know that areas such as here, Uasin Gishu and so on, have been caught by people across the country, but I know that NCPB is doing whatever they can to ensure that we deliver fertilizer. Ado-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Jeta kama wa Mwangi. Na riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Athaki a guku bururi-ini Masud Juma, Teddy Akumu na Austin Othiambo aria mathakaga gabira ga kuriho kirabu-ini kia Nejme SC bururi-ini wa Lebanon ni marikitie gucoka na mucii magithara bara iri rathie na mbere igikuruhania mabururi matiganite Ruraya na Arabu-ini. Athaki aya riu mari mucii ndeto iria mekirite kiha ari kwehererwo na gutigwo ni coach wao Engin Firat. Coach Firat uria wahurukire kiaro-ini kia ndege kia bururi-ini wa Turkey
atiganite na mwena wa Ghana thafarini yao oro mundu kuhuduka na mushi bitika cia NBA kurugamio Lebanon. Firat arahurukirio ira kurumirira mitaratara ya dini ya Ithiramu. He called me every time. He was like a father. He support me because he believe in my ability. He wants to see me playing and to be on top. He called me, and even before his death, I was with him in the airport. And little didn't we know that it was the last moment with him, you know. And for me, I can say that since I know him, he's my football father, you know, because he told me so many things. Even going to Lebanon. Some of the moves let me make, I play role. Kama kwenda Iran, I play role. Hata hii Lebanon pia, kuna tu alicheza role yake. So mi nilimrespect sana na aliplay part big sana kwa football yangu. Na pia tu kilife, si hata mambo tu ya football, pia kilife tu ni mtu anaweza kuongelesha. Kirafu kia Manchester City marabika ikireka ria raundi 16 bitika-ini cia gwetha kirafu nguthi gitaru-ini kia Ruraya Champions League mari ugeni-ini gutungana na Real Madrid. Mweri-ini wa Dithemba macemania, City nio makuire uhotani. Riu coach Pep Guardiola ari na mwihoko wa gucokerithia undu ucio. City nio ateteri a gikombe giki guku irafu ici cieri iri namba 2 ligi-ini ciao cia mucii. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma Inoro hwaini. No ririkana wona cihanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria haha nigetha ngurehere mangi maingi maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV. Ririkana o thaa icio thaa 3 nitugukorwo na ndagitari uria gukorwo agituteithiriria kumenya uria tungikorwo tukigitira higo citu riri bururi urathi na kana riri bururi na thi yothe irakorwo ikiingira muthenya wa rucio, muthenya wa kuririkana na guthomithania makiria cigie murimo wa higo. Ni wona cihanda thaa 3 nyinjitagwo Wambui wa Macharia, mutauri tuna njira ya cieko ni Liz Wangari. Hwaini mwega.